twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa Lisa Collins na nĩnjũĩ ndagĩte o kaũndũ egũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ kwĩraga Ngai akĩrehe mũgeni gũkũ nĩ akoragwo amũrehete ena ndũmĩrĩri yaku na nĩnjũĩ tũkĩrĩkĩrĩria no ũrĩkorwo ũkiuga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition na mũgeni wakwa etagwo Lisa Collins nĩwe haha ndĩrenda kũmũhe kanya nĩgetha atũgeithie mũmenyane nake thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre rwĩmbo rwake na agĩtwĩre kaũndũ o karĩa angĩenda kũgayana na ithuĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Lisa, nĩwageithĩka? Nĩndageithĩka mũno. Karibu. Amen. Asante. Nĩ wega nĩkũniarĩka haha. Nĩguo. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya. Ndirĩ ndathiĩ handũ TV station. Nĩguo. No ũmũthĩ ndĩraigua ngenete na ngera Ngai nĩ wega. Nĩndarerĩgĩrĩire kwanza ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona. Ndirerĩgĩrĩire no Ngai nĩ mũnene na ihinda rĩake rĩgũkinya nĩ rĩakinya. Nĩguo. Koguo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ena maũndũ mega atũbangĩire tũrĩ ithuothe. Tũikare hau na tweterere kũrathimwo nĩ Ngai. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ geithĩka ina wĩtĩkĩre kũrathimĩka nĩ ithuĩ. Amen. Thank you mũno Lisa na nĩwangenia ona ũrĩa wambĩrĩria nĩndaigua ona niĩ wĩ wa kĩrathimo. So reke tũmenye Lisa oimĩte kũ kana waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo itũũra rĩtagwo Watuka. Watuka ĩrĩ Kieni West. Gwa kanini kega. Nĩ kũndũ a bit remote no nĩ kuma maũndũ mega mũno. Andũ aingĩ nĩ moĩ kũndũ gwĩtagwo Endarasha. Koguo ũgĩthiĩ Watuka ũhĩtũkagĩra Endarasha. Nĩkuo kumaga waru, itũngũrũ, karati, koguo tũrĩ arĩmi na nĩtũkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Na nĩkĩ gũtuĩkaga Kieni nĩ kũrĩ riũa mũno na noguo kũrakũra indo kana ti guothe? Reke njuge riũa rĩtiagaga no nĩtũtũmagĩra maĩ tondũ nĩ tũrĩ na maĩ ma Abardares koguo nĩmo tũtũmagĩra kũrĩma indo ta icio no rĩu nĩ gũitĩrĩria tũitagĩrĩria maĩ indo imwe although niĩ ndigĩkoragwo na kũu ndaumire kũu gatene no baba nĩ andũmagĩra waru akandũmĩra itũngũrũ akandũmĩra karati koguo nĩ njũĩ no marĩmaga ona kwĩna riũa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ ũgĩciarĩrwo Kieni na ũgĩkũrĩra kuo hĩndĩ ĩyo hihi nĩ kwarĩ nginya bara cia kumĩra? Bara nĩ ikoretwo ciĩkuo although rĩu kĩrĩa ciĩkĩte bara icio ikoragwo ciĩ njũru mũno ona nginya mahiga ikoragwo na mahiga maingĩ biũ na hingo ta niĩ ngĩkũra rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ngari nĩũĩ nĩ hĩndĩ ngari iranjirie kũingaingĩha koguo nĩ twatembeaga kũndũ kũraihu mũno tũgĩthiĩ reke tuge okorwo tũrathiĩ ta Nyĩrĩ ũguo gũcerera baba tondũ akoragwo Nyĩrĩ nĩ twatembeaga ithuĩ tũikaraga handũ hetagwo Kĩria rĩu nĩ twatembeaga itĩna iraihu mũno kuma Kĩria gũthiĩ gwetha ngari handũ hetagwo Mũng'etho nona no rĩu nginya kũngĩaurire rĩu kuma hau Mũng'etho ngari nĩ ikwaga nginya gũtũkuĩra Mũng'etho tũgathiĩ Endarasha kana Charity kũringana na mũnyaka waku mũthenya ũcio koguo bara cia kũu ici itikoragwo ciĩ njega no rĩu thaa ici nĩ irageria gũthondekwo nĩ irekĩrwo tũmara. Na tareke tũcoke handũ hangĩ twĩre atĩrĩrĩ tuge atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩmũtemagĩra njĩra na nĩkĩo gĩgũtemeire njĩra ya gwĩka gũkorwo Gĩkũyũ TV no tũgĩcoka harĩa kĩhumo-inĩ gĩaku kana harĩa wareragĩrwo rĩ hihi no warĩ na kĩoneki kana kĩroto atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgatuĩka mũini? Niĩ ũini nĩ ndawendete mũno mũno no ndiekira ngeciria no nduĩke mũini tondũ actually mũini ũrĩa hingo ĩyo ndoĩ mũno mũini ndendete mũno etagwo Nahashon Maina ndĩ primary na nĩ ndendete nyĩmbo ciake mũno ndaigua ikĩndathima mũno ngacoka ona ici cia mũthũngũtho nĩ ndathikagĩrĩria biũ no ngĩanjĩrire ngũinĩre kuma rwa Ndemethio ciothe cia Kariuki wa Kĩarũtara ndainaga biũ ciothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico koguo ũini nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa although ndirĩ ndakira ngeciria atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka mũini no ngĩgakinya haha harĩ o gacira karĩa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ ũnini-inĩ waku rĩ he handũ wathiaga kĩũngano-inĩ kana hihi ida kanitha kana Sunday school ũgakora nĩ wagĩa na kamweke ga gũkorwo nĩ ũra perform mbere ya andũ? Haya kanitha-inĩ niĩ ndirĩ nda perform kanitha-inĩ no cukuru kuma primary nĩ twainaga mũno tondũ nĩ ndirikanaga cukuru ũrĩa ndathomeire ũcio wa Kĩria rĩ
twanjirie kuwaka actually ni ndari umwe wa kwambiriria ndari wa keri kuma ria mambiririe cukuru ucio ko ni twekaga harambe muno no wakinya ni gwika harambe riu he mundu okaga agaturuta muthuri wari mwega muno wetagwo Gathuku okaga agaturuta kuina riu gukihiuria haria ndakoragwo ndi muraini wa mbere hau ndingiagire ona gutongoria ni gutongoria wega na riu no wagika maundu mamothe unini-ini waku na wagikinya handu riu nona riu ni ndambiria kugimara na watu itua ria kuma mucii riu nigetha ugake muthingi wa muturire waku hau no turenda guka tuigua atiriri Lisa ri niacemanitie na moritu muturire-ini uyu moritu hari mundu wa Ngai no nginya makorwo mariho tondu thino tungikiaga gukona moritu mau ri ona muturire ndungikorwo wina cama moritu ni hakiire maingi kuma ndarekia high school ni ndathire college na ngirikia no kuma hau ri ni kuma tene ni nyendete kwirutira biashara ciakwa koguo ndarekia college ni ndanjirie wira wa kwendia muthanga baba witu endagia muthanga hari handu igire mami muthanga o mendagia muthanga ko ndonaga ta wira ucio wi mwega muno ko ni ngiatia wira ucio wa kwendia muthanga na hari andu ingenda gukenera Ngai ni undu wao ni tondu ni manyitiriire ndio mwana uguo hari muthuri wetagwo Macharia wa Wahito na mutumia wake wetagwo nyina Wahito na ni mari hari wetagwo Tausi meta Tausi acio ni manyitiriire muno tondu ni ndirikanaga he hindi ndaheirwo kitagwo tender ndaheirwo tender ni CDF ya Nyeri ngiheo tenda ya gwaka thoko handu hetagwo kana hau King'ong'o nginya ni ndirariga rero ndiritwa ngiaka thoko ni ndakire ya Kiganjo gwicia hetagwo Kiganjo by the way hau ni ndakire thoko yo maheire tenda yo ya muthanga koguo riu mahe tenda no ndire na mbeca haya riu muthuri ucio wetagwo Macharia wa Wahito ri ngithii ngiaria nake akinjira we ndukamake ni ngugwitira muthanga wona makuri hari ukandiha koguo ni uguo niguo ndambiriirie gicoka ngiona tondu nie ni mukuru gwitu ngiona ni ndirahuma muno ni tondu ndirona kindu kinene tondu nigetha winte ndeo ri ukoragwo ubetete less few koguo ri ndurona kindu ati kinene gicoka ngiona tondu nie ni mukuru gwitu ri ni ndastruguraga muno tondu ni ndasupportagia tondu father ni akinyire handu akiremererwo koguo nie riu ni ndamanyitagirira na ciana icio citu ni ndona ni ndirahuma muno ri ngiciria ngethe mawega handu hangi na Ngai ni munene tondu uria ni ndonire mawega ri no uria uthia na bara uguo ugacemania na mundu mukahituka na tomutikiwaine akacemania na murata we thutha waku murata akamuria atiriri utuire ku muiritu akimwira atiriri ndire Dubai ndathire Dubai ni ngihugura wega riu ngirora muiritu uria wega ngiuga muthenya umwe ni nguthie Dubai ndarora muiritu wega nake Ngai no muthenya uyu ngiri tugicemania na muiritu etagwo Winnie muiritu mwega muno thaici e Qatar twacemania nake ngimurugamia ngimwira how are you akinjira ni kwega ngimwira atiriri na riu ri ndiraiguire wera mundu ati wikaraga Dubai ngimwira na no nyende guthie Dubai nake akinjira atiriri hatiri na thina at that time okay tucemanie nawe tunywe coffee ngikwire uria uguka ki uka Dubai haya muthenya uyu ngitugi set date tuyicemanie tukinywa kahua haya akinjira atiriri riu kiri ugwikari ni ngakugira tu airport koguo wiki atiriri wethe visa na wethe ticket ni ngakugira ki airport koguo ni uria ndekire ndethire visa na ngiona ticket ndamiona ngimwandikira ngimwira mimi ni ndona visa na ndina ticket na ndaheo ya muthenya muna na tondu ni ndioi Winnie wega no igwe twacemania ro ugu na twacemanire ngwicire kindu maita meri nigetha riu athii ari na ta wiki imwe tu ndioi Winnie wega na ndioi ni makania kunduka no ni ndathire njitikitie ati Ngai ena kioneki yani hena kioneki na ninguthie Dubai na ningufanikirwo ku koguo ni ngitiga ndera family yakwa kwa hili ngira mami ni ndathie na ndathie gwetha wira Dubai utoi utoi ugukora
Wini ndimũĩ wega na ndiũ kana biũ kana nĩ gũkĩhenia kana nĩ agũkĩndunga. Tũgwĩkĩrĩra gatigio ũtathiĩte Dubai, twacokereria tũmenye kana nĩ wathire Dubai, na rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ ngwenda tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku o hanini tu nĩgetha tũikĩrie na ruo. Twacokereria rĩ tũmenye kana nĩ wathire Dubai na tũkĩmenye Wini rĩ naguo woka kũinĩra ha. Koguo tũhutĩrie rwĩmbo rwaku. Okay. Rwĩmbo rwakwa mũthikĩrĩria rwĩtagwo Hithũrĩria. Na hithũrĩria nĩ ndainire hithũrĩria nĩ gũkorwo nĩ ndakinyire handũ ngĩenda kũmenya mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩakwa. Na nĩkĩo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, hithũrĩria wendi waku Ngai wakwa. Na nĩma nĩ njũĩ nĩ ekũhithũrĩria okorwo ndihithũrĩirio bado nĩ tũkũmenya. Okay. Njikaraga njĩrĩgĩrĩire Mwathani, mũndeithia mũmenyereri ngoro yakwa. Ndirĩ na ũngĩ wa kwĩhoka rũgendo-inĩ, rũmathĩna na mĩhang'o itarĩ bata. Hithũrĩria wendi waku Ngai wakwa, ũndongorie maũndũ-inĩ makwa mothe. Nĩ gũkorwo rĩrĩa mũndũ wanja kwĩhoka, ndatĩkaga mũtũũrie maũndũ-inĩ make. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Lisa Collin. Harĩ makũmbĩ geithĩka mũno. Okay, ũcio nĩ mũndũ ũranjĩra ndiũĩ rĩtwa rĩake, araiga nĩ Mĩrĩ kuma Gatũndũ. Asante sana. Hena mũndũ ũraiga gũkengakenga iko juu na usalimie my mom Wangari akiwa hapa Nairobi. Mimi ni Kirago. Thengi mũno Kirago. Haya, mũndũ ũngĩ haha arandĩkĩra nĩ Mũhĩa wa Kandara no gũkengakenga. Thengi mũno. He mũndũ ũngĩ ũraiga Duberi te mĩtambo-inĩ. Hi Jerry kutoka Nyeri Makumbe. Ndakĩra ndahotagwo by Shatta Boy. Mũndũ atĩ nĩ arathimwo mũno nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Gĩtao Gĩtash nake kaige mĩtambo-inĩ. John Tosh nake kaige kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kĩa 45. Thengi mũno watching from Naivasha. Asante sana. Mũrangi kĩndũ ta kĩu ũguo. Haya, asante sana. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na nĩtũĩ ona kũrĩa kwa Facebook no mũtũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ na nĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga. Nake mũndũ gwĩtwo Tracy Jones aranjĩra Miriam ndanaigua ngeithi. Rĩu nĩ njũĩ nĩ acigua tondũ nĩ ndacokera. Na ũngĩ Maria Bereja nake akaiga ngeithĩria the tune sana ngeithĩria Wambui wa Como kana wa Njeri. Na show nĩ njega. Thank you mũno. Mr Blessed akaiga nĩ aratwĩrora ekũrĩa mwena wa Nips na mũndũ gwĩtwo Monica wa Kayole akaiga mĩtambo-inĩ sana. Andũ nĩ aingĩ mũno maratwarĩria no rĩu nĩ ngwenda tũgĩcokererie kũrĩ mũgeni witũ. He kana ngugĩte njĩrwo getagwo atĩa. Nderwo getagwo Joy. Happy birthday Joy na no ngũkũinĩra. Wona mũgeni athiĩ na ngũkũinĩra happy birthday. Na karata gaku kairĩtu kangĩ getagwo Shirũ tĩ mũrakũngũĩra birthday hamwe. Asanteni sana. Joy wa mũndũ gwĩtwo Mary N nĩ mũini twendete. Joy kena birthday na nĩ kondererwo nyinĩre happy birthday. Hai makombe nĩ Simon kuma Kimbo. Okay, ũcio nĩ ndona ũrĩa aranjĩra na andũ angĩ aingĩ mũno. Sitau Joshua nake kaiga praise God brother ndĩ mĩtambo-inĩ. Duberi tuko chonjo, so iko sawa sana na agakĩnjĩra ngũgeithie. Nagĩthĩka. Sawa, reke tũtigĩrĩire rĩrĩ. Nĩ wonana na Wini ũtoĩ na aiga wamwĩra nĩ kwenda gũthiĩ Dubai na akiga nĩ egũtwara Dubai na agĩkwĩra atĩ agũtũnga airport na we nĩwehagia nĩ woya magũrũ nĩ wathiĩ airport na nĩ watiga wega family yaku atĩ niĩ ndathiĩ gwetha wĩra Dubai. Twenda kũmenya kana nĩ ũgũthiĩ Dubai. Haya, Dubai nĩ ndathire. Nĩ ndathire. Wini koguo nĩ mwonanire. Wini ndakinya airport nĩ ndamũkorire kuo. Na ngwĩciria ona hingo ĩyo nginya innocence yakwa ndĩanyonithagia biũ no ndĩmuone. Koguo ona ndaumĩra ũguo rĩrĩa ndamuonire rĩ, fine nĩ ndakenire. No ti ũrĩa atĩ ndigwĩciragia ona no wage gũka, you know. No nĩ ndakenire mũno. Wini akĩnjoya akĩndwara gwake. Akĩnjiga gwake for 1 week. Acoka akĩnjĩra rĩu reke nguonie kũrĩa andũ maikaraga moka gwetha wĩra kĩ Dubai. Koguo Wini nĩ andwarire kũrĩa andũ maikaraga. Kũrĩa
akenya maikaraga magwetha wĩra kuu na tondu kwari na andu angi gukoragwo riu na andu angi kuu twaragwo gwetagwo bed space utwaragwo tondu kuri na andu angi maretha wĩra koguo ni mukuheana hinya na ni mukwirana kwa muguthi wetha wĩra umuthi guthi twathiaga riu tumaga tukiraga ta kiroko guo tugathiururuka uguo gutembea tugitaga wĩra tukidropaga CV na ginya after mweri umwe niguo ndonire wĩra na ndona wĩra nĩ makĩnjĩrire nĩ megũthondekera visa magĩkĩnjĩra inũka Kenya wiki igĩrĩ na wiki igĩrĩ ciathira rĩ nĩ tũgũkorwo twagwethera employment visa na tũgũtũmire ũcoke haya niĩ ngĩkĩinũka ngĩũka ngĩkĩra family yakwa ndona wĩra handũ riu rĩrĩa ndonire wĩra ndoka gũkũ rĩ rĩu nĩguo ndanjirie kũgĩa rĩu nginya na homesick kwanza the moment manjĩrire visa yaku nĩ yauma rĩu na makĩmbũkĩra ticket makĩnjĩra rĩu ũke mũthenya mũna ngĩigua kĩũndũ kĩu gĩkĩhota mũno na tondũ nĩ ndendete family yakwa mũno rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndonire rĩu ĩno nĩ reality na I have to face it no nginya rĩu ngĩthiĩ ngakĩrute wĩra rĩu nĩ ndagĩgĩthire na ngĩkĩanjia kũruta wĩra wĩra wa mbere ndonire warĩ wa kwendia thimũ ngĩcoka ngĩikara mwaka ũmwe ngĩetha wĩra ũngĩ wĩra wa customer service ndataga wĩra wa customer service handũ hetagwo Kidzenia ndĩrenda kũmenya rĩu ũkũinĩra Dubai kana ũgũcoka Kenya nĩgetha ũrute wĩra haya ndathire Dubai 2009 no wakinya 2012 mwaka wa 2012 mami akĩrwara mami nĩ aringirwo nĩ depression anyitwo nĩ depression rĩ ngĩanjia kuona ta nĩ gũkorwo ithuĩ tondũ niĩ ndathĩ ndanina mwaka ũmwe rĩ nĩ ndetire my sister nake agĩũka na akĩona wĩra koguo harĩa mami aringirwo nĩ depression hau 2012 rĩ ngĩkira ngĩanjĩrĩria gwĩciria mũno na ũhoro wa mami na ngĩkira ngĩona rĩngĩ arakira kona ciana ciakwa rĩ nĩ ciathire nĩ cierĩ tũkorwo tũrĩ atatũ nĩ tũrĩ brother niĩ na my sister na my brother rĩu ngĩciria mami arakira akarora kona ciana ciakwa nĩ ciathiĩ then nĩ makoretwo matigana na baba witũ na baba witũ akagĩa mũtumia ũngĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wahete mami kĩrĩa ĩtagwo meciria maingĩ mũno koguo rĩu harĩa aringirwo nĩ depression rĩ na niĩ rĩu ngĩanjia kũgiĩka mũno nginya wĩra-inĩ nginya kũndũ gwakinyaga ngaremwo biũ nĩ kũruta wĩra na nginya manager oka agakora tu no kũrĩra ndĩrarĩra njikarĩte handũ ũguo nginya mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we nĩ wamenya ndũkũhota kũruta wĩra ũhana ũguo na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona mwenda kũbutabutai no nĩ harĩ kĩndũ kĩrathumbũra nĩ ndamwĩrire mami nĩ mũrwaru na ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra agĩkĩnjĩra okorwo nĩguo kũrĩ rĩ we nĩ sawa thiĩ na mbere kũruta wĩra mwanyu nĩ egũka wĩra no mami nĩ ndacokire ngĩũka mami tũkĩmũtwara thibitarĩ akĩũka wega oka wega rĩ agĩkira ningĩ kĩmũringa rĩngĩ 2014 no 2013 na rĩu thaa ici nĩokire na force nĩ aritũhĩirwo mũno tondũ nĩ gwakinyĩte handũ rĩu akahana biũ hayu ndarĩ sawa rĩu niĩ ngĩkira ngĩona gwakinya 2014 ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ithuĩ tũratũma mami rĩngĩ arware rĩngĩ ngĩra my sister tondũ we nĩwe kanini rĩ reke ngũtige reke niĩ thiĩ ngarore ngarore mami koguo mwaka wa 2014 nĩguo ndokire nĩgetha ngĩikare na mami nĩguo mami haya nĩokire wega for some time agĩcoka depression nĩ mũrimũ mũru mũno ũgĩcoka rĩu agoka wega ihinda ũgacoka ũkamũringa rĩngĩ agoka wega ũkamũringa rĩngĩ rĩu twagĩikara nake rĩ arabu ngĩkĩona mũthuri rĩu nĩ ndagĩikaraga ngĩthiaga kũmũrora koguo nĩ ndamenya nĩ sawa rĩu gwakinya kĩndũ 2016 nĩrĩo ndendire kũina ngĩigua ndĩna ũndũ ũranjĩra no niĩ ndiũĩ gũtunga rwĩmbo koguo ndeciririe ũhoro wa mũini ũrĩa ndendete mũno ndĩ mũnini na nĩwe Nahashon Maina koguo ndoire CD yake ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo no nĩ twacemanĩtie nake itanauma gũkũ itanathiĩ Dubai nĩ twacemanĩtie nake na Nyamakima nĩ ndarĩ kamũrata gakwa getagwo Flo karuta wĩra Nyamakima koguo nĩ kandwarĩte house kĩrĩ-inĩ nduka-inĩ icio cia CD o nĩ ndonete Nahashon Maina no ũgũkĩmenyana koguo nĩ anjũĩ ndagweta rĩtwa nĩ andirikanire ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrenda kũina na ndiũĩ kwanjia nako akĩnjĩra koguo ũka tũcemanie
tugithie tucemania na Hashoni na ngimwira atiriri ni ona one kwanjia na kuina nyimbo iria ciaku cia tene ni kwanjia ndirenda kuina you know tugicemania tukiina na Hashoni manya na kejani ona ndigukona thina kuina nyimbo ciakwa cia tene na tukiina ngithie studio wa Karwa Jason tukiina album ngima ya nyimbo ithathatu tugicoka riu hari na nyimbo ciake cia tene inya na igire ciari njeru biu no twarikia kiria CD yo ri twarikia album yo ri ngoma ni okire na njira nene muno na tukiremwo kuruta nyimbo icio nona hari uria twagire kuiguithania na maina tukiremwo kuruta nyimbo icio riu ucio uhoro ngiamba ngitiganiria no 2016 mwishori tondu ndahiko ndoka ni ndambire guikara haha Nairobi haha Oscari tugithie Nyeri tugithamira Nyeri wathamira Nyeri riu hau riu niho ndendire riu biu ni nguina na ngira my cousin ni ndiraigua kuina akinjira atiriri hai muthuri wetagwo Wachira hari rindu wetagwo uria wini ndiraririkana akinjira atiriri reke ngoe namba yake muthiori akinjira atiriri reke ngoe namba yake mwaranirie ni twagicemanirie na Wachira na akinjira ni nigukunyitirira na gutware kinya studio na Wachira twakiria andeithia gutunga na akinjira wona watu ni ona nigukuhe kinya backup tuthie studio tukaine tuthengera hani visa tondu ndeka citu ni ithiete muno haya reke tuige uria rwimbo rukurikirira tuige haria igakinya wathie studio riu ni twagithie studio tugikirecord album na ikirika niguo riu kuma hau ri oigani 2016 mwisho-ini kana ni riu 2016 mwisho-ini nirio twathiike Nyeri na no rio ndanjirie immediately nirio ndabunjirie gubuatirira wawini riu tugikeina album iyo na ngirikia no gwakinya 20 riu auria ithi tondu ni ndanjire riu kuikirira ngiuga riu ni kuina riu ngiregister na Prisk ngiregister na MCSK Liberty iyo yote no riu ndageria dona kugeria gutwara kiria ciakwa ri hakagia na ihingisha no ndio ni tugukinya hau na deure tukinyete atia nigetha ukinya haha ndaiga citoma ni ithirire gutiete atia ni ambato riko na mikuru ko semanitie nayo ugigakinya haha mikuru ko ni mingi na miambato tondu mwaka wa 2017 riu haha nginya ni ndirona nginya ngona ngetwo kuina handu tondu ni ndirikana ni ndetirwo Kamukunji kuina na ndinera andu maringi no mami nake riu murimu ningi ukiwa mucokerera muno koguo riu challenge iyo ri ngianjia kugia stress riu biu nginya ngitiga bagitiganiria wini koguo nyambe ndore mami no wakinya mwaka wa 2018 kuri April April igiri mami akihurukio ni mwathani na undu uria wari muritu hari ni ati ahurukio ni mwathani twinake nyumba koguo undu ucio kindituhira muno niguo na ngiremwo riu ni guthii na mbere riu ngiamba kuhana riu tandatukanirwo ni maisha niguo biu ngicoka ni ndakinyire handu nginya ngithi kwi ndagitari wake na ngimwira tondu ari na psychiatrist wetagwo Mukui ngithi ngimwira uria ndiraigua na kinjira guikara tari guikara Nyeri kwari kuritu muno tondu ndathiaga uguo na bara ngona mami azi o haria ndahitukira ngaimagine mami akihitukira hau koguo riu ndaikara thi uguo ngira na ndathie na mbere uguo ndirathi ni ngurikwo na ni depression koguo riu undu uria ndonire gwikari ni guthama Nyeri na guthama Nyeri kiona Nairobi ni kundituhira koguo ndathamire handu hetagwo Mtwapa Mombasa riu ndathi Mtwapa ringi atia maisha kahora ngicoka ni ndaigire ngiga duka ya kwendia sukari metu na keki no ndaiga duka ni ndonire ina kafaida kanini muno koguo ngihinga duka ndahinga duka ngihingura mukawa cio ndahingurire kindu September last year ndahingura mukawa ri o riri riu urathiete ni wiheaga ka grace period ta ka mieri 3 uguo ukauga
haha ona hathie kahora rĩ nĩ hegũkinya handũ tondũ gũtirĩ biacara yanjagio mũthĩ ĩkavuma rũcio koguo mũkawa ndahingũra rĩ o rĩrĩ ũrathiĩte gũka wega rĩ korona ũyũ araringa na ambĩrĩirie Kilifi koguo ithuĩ ningĩ twambire kũhingĩrwo kĩ ithuĩ twambire kũhingĩrwo ta rĩu mambire kũhinga mba na harĩa twariganĩtie nao nĩ marĩ mba-inĩ koguo andũ arĩa twategemeaga mũno nĩ arĩa maroka mba kũrĩa irio mahinga mba rĩ mũkawa wakuire atĩa ũguo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici nĩ ngiuga ngĩeterere mwathani nĩguo na harĩ nginya album-inĩ ĩno yakwa tiga nĩ harĩ itarĩkĩtie kũruta video nĩ ndauge koguo Ngai nĩ anjirie kũnjarĩrio tene gweterera nĩ harĩ rwĩmbo nyinĩte rwĩragwo gweterera ndetereire Jehova na ngoro ngirereirie nake kĩhũgũrĩra njerekeire agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa rĩu thaa ici ndĩraugire rĩu mũkawa nĩ wahingwo nĩguo rĩu reke njeterere mwathani you know no kũrĩ mũthenya wa ira ona ndirarĩ prepared harĩ mwanake wĩtagwo Ryan mwanake ũcio arahũrĩire thimũ aranjĩra rĩu rĩ rũciũ nĩ ũgathiĩ Kenya Gĩkũyũ TV na kuma hau we ndĩrakiuga haleluya ndĩuga Ngai nĩ ma nĩ ũraigua nĩ ngwetereire o biũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũka na nĩkĩo thengi mũno karũgano gaku nĩ kega ona ndikũiguaga gatinia na nĩ njũĩ kũrĩa ũkondo wa rũga nĩ komĩrĩria mũndũ ũmwe wĩna thĩna kana mũndũ ũmwe uma na stress mũndũ ũmwe kugaga atĩ niĩ ndahingire wĩra na corona rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩndigĩtie no gũkua rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ agĩa na mwĩhoko angĩkorwo nĩ ũgereire mau mothe na wĩ haha na no ũrakengakenga onake na gĩtũmi gĩa gũkengakenga so ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria tu tondũ nĩ ndagĩka ndetia cigana na tuongererwo na nĩ twarĩkia kuongererwo nacio twacihũthĩra ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no ũtambũre andũ maigana ũna hihi no ũgeithie andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũgĩcoke tũmahe namba cia thimũ na twakĩrĩkĩrĩria hau tũkĩmahingĩre ona rũmba rũu rwaku rĩngĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndũhe handũ haha ũndũ ũcio ndingĩgoyora ũguo nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wega wake na ngauga Ngai agocwo mũno na rĩtwa rĩake rĩnenehe wa kerĩ nĩ gũgũcokeria we mũkũngĩ ngatho ona ũtanjũĩ na ũtarĩ wanjigua nĩ ũretĩkĩrire kũ-host haha Ngai akũrathime na kwararamĩrie mĩhaka haya wa gatatũ njokerie Ryan ngatho nĩ tondũ wa kũhota gũthondekera gũbanga mũbango ũyũ na gũkahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũka we gũkwarĩria mwĩroreri witũ haya wa kana nĩ my sister kairĩtu kau nĩko karabangire ũhoro ũyũ wothe ona nĩ itekũmenya na tondũ ira ĩrarĩ birthday yakwa ĩno nĩyo surprise ĩrĩa arahĩmbire na ngakĩra Ngai nĩ wega na mũrathime na mũthuri wake wĩtagwo Mehera Ngai amũrathime mũno na mwaramĩrie mĩhaka na ndikũriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũthuri wakwa harĩa hothe arĩ Ngai akũrathime na akwende mũno baba witũ harĩa hothe ũrĩ ekũu watuka Ngai akũrathime na akwende na akũhe matukũ maingĩ na ciana na Saimo witũ ona we harĩa hothe ũrĩ na mũtumia waku na kana Ngai amũrathime na amwende mũno andũ aitũ othe na Akenya othe handũ ya Ngai amũrathime nĩ gũtwĩrorera tiga nĩ inyuĩ tũtingĩkinyaga kũndũ ta gũkũ tũkaga gũkũ nĩgetha tũmũhe mwĩhoko na nĩgetha mũhote gwĩtĩrĩra Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ũkaga rĩrĩa ũkinyĩte mũthia hau nĩho Ngai egũkĩra ũcio nĩguo mũico waku na nĩma nĩ ndĩrakinyĩte mũthia na nganjagia kũrĩra mũno no Ngai nĩma no agũka na nĩ okĩte na Ngai amũrathime na amũke maũndũ mega rwĩmbo rwaku rũngĩoneka rwĩmbo rwakwa rwa YouTube nĩguo wathiĩ harĩa YouTube wethe Lisa Collins nĩ ũkuona rwĩmbo rũu rwĩtagwo hithũrĩria na icio ingĩ twekĩra onacio nĩ ũgũciona oro hau tondũ rĩu nĩ ngũciĩkĩra nĩ ũndũ wa Ngai witũ kwenda thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wenda gũkwarĩria hihi mũndũ waigua mũirĩtu ũcio kana bado mũcio no ndĩmwĩte kanitha-inĩ gwitũ heane ũira ũcio na andũ mende Ngai makĩria mũndũ agĩkũnyitana namba ĩrĩkũ haya namba yakwa nĩ 0718 ithatũ ithano kenda noti njokere wega na Gĩkũyũ kĩega kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe inyanya ithatũ ithano kenda kĩbũgũ
Good. Na kwĩ mũndũ watwĩrorera arageria kũnyita namba ĩyo akaremwo kũnyita. Andũ marigirwo nĩ Gĩkũyũ. Gĩcoka na Gĩthũngũ. Aya, harĩ mũndũ ũrathatha ĩno ũtananyita ya Gĩkũyũ. 0718 35 9000. Ngũbĩrĩ nĩ mwatigwo wega. Good. Harĩa na kindi hau ha 9000. Ndio niĩ mane ndakena nĩ tondũ wa kũnjĩra gũkũ kwa Apple TV na mbere karibu rĩngĩ na rĩngĩ na ũgĩcoka gũkũ rĩngĩ Ngai agakorwo agũtwarĩte gĩkĩro kĩngĩ koguo ũgoka na wĩra mwerũ nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ no na niĩ ngĩkwendithĩrie birthday njega okorwo na birthday ira na ũgĩe na mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na ona ũgĩũka gũkũ rĩngĩ ũgatĩra rĩu ningĩ ndĩna kaũndũ kangĩ ndĩrabanga na nĩ tũgakena mũno tondũ nyendaga kana ngenaga rĩrĩa ndaigua mũndũ ena ũira atĩ nĩ ũrutĩtwo haha ũgakinyio haha ngamenya atĩ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ harĩa nake ũrĩa ũrenda gũkinya hau ũrutĩtwo rĩ kana ũrĩa wĩ hau ũrarutĩtwo rĩ akagĩa na mwĩhoko atĩ no akinya hau ũkinyĩte. So karibu sana Lisa na Ngai akũrathime kĩrĩa gwĩka ndarĩkĩrĩria haha na ngũkũnengereria nĩgetha ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku hanini o rũu ũkũinĩte nĩgetha tũrũhutie nĩgetha ngĩkorwo ngĩikĩria. Mwĩroreri nĩ ndakena ndacokia ngatho nĩ tondũ ũguo watwĩrorera niĩ ndithiĩte kũndũ mũndũ ngumagaria no Lisa no ngĩcokereria rĩu ngũingĩra kũrĩa kwa Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television na ndaingĩra kũu nĩ gũtambũra andũ arĩa rĩu macambĩki arĩa othe manyandĩkĩire na ngũririkania atĩ rũciũ twĩna cambĩki wĩtagwo Grace wa Naivasha nĩwe ũgakorwo gũkũ mĩtambo-inĩ tondũ ndakwĩrire atĩ Monday ciothe tũciĩtaga Tambua Shabiki Monday koguo macambĩki rũciũ mũgatambũrwo nĩ Grace wa Naivasha no kwĩharĩria areharĩria agatuma thabarĩ rũcinĩ tondũ akaima kũndũ gwĩtagwo Kĩmende na nĩkuo aratwĩrorera arĩ mũthenya wa ũmũthĩ ketũ makũmbĩ Pilot na njoke kũmenyithia atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Emmaus Affordable Homes and Properties. Tũikĩrie na rwĩmbo rwa Lisa niĩ nĩngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coro. Lisa, tũikĩrie rwĩmbo rwaku o hanini nĩgetha tũikĩrie andũ. Okay. Njikaraga njĩrĩgĩrĩire Mwathani mũndeithia mũmenyereri ngoro yakwa ndirĩ hĩno ngĩwa kwĩhoka rũgendo-inĩ rũmathĩna na mĩhang'o ĩtarĩ bata ithoreria wendi waku Ngai wakwa ũndongoria maũndũ-inĩ makwa mothe nĩ gũkorwo rĩrĩa mũndũ wage kwĩhoka nĩtuĩkaga mũtũũria maũndũ